Aikari a Kipkoibet gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Konoin kaunti-inĩ ya Bomet nĩ maratetia maabitha a ũgitĩri na macibũ a itũra rĩu makiuga matiraruta wĩra wao ũrĩa gũbatie kuona atĩ wendia wa njohi ngananie ũrathiĩ na mbere na kuongerereka. Tumeandamana ni ile kitu imesumbua raia wa hapo karibu wenye wanapata kelele mingi kutoka hapa, na kuna hata watu wamekufa juu ya pombe hata kwa resafu karibu na maduka haya yako bombe janga yanayochemushwa. Maugĩte atĩ arĩa marugaga na kwendia njohi ici rĩrĩa manyitwo nĩ maabitha a borithi marigagĩrĩria kũhaka maabitha acio na kũrekererio mategũkinyũkĩrio ikinya o rĩothe rĩa kĩwatho. Tunashangaa kwanza kazi ya polisi ni kazi gani? Ukiona kwa mitaa hawa polisi wanazunguka vijiji wakisanya pesa. Na tunauliza kwani kazi ya polisi ni kusanya pesa kwa wenye wanatengeneza pombe ama kazi yao ni kuangalia kwamba pombe imetolewa? Oho mongereire atĩ watho ũrĩa wekĩrĩtwo wa irabu kwaga kũhingũrwo hakuhĩ na thukuru ndũrũmĩrĩirwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Shule iko karibu na bar. Bar iko karibu na shule kabisa, chini ya mita 50 ama kama 30. Bar iko karibu hapa. Mabasi ziko Kipkoibet zaidi ya 10. Iko 17 kama 15. Aikari aya nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari makĩenda gũteithio kũhukia mũtugo ũyũ ũrĩa wanangĩte andũ aingĩ ethĩ. Shida ambaye imetufanya tukuje kufanya maandamano ni pombe ambaye imetukalia. Tuko na watoto na hatuna watoto. Unaamuka asubuhi unasema unaenda shamba, uko na watoto lakini hawa watoto wanaishia town, na hata town yenye tunasema wanatengeneza pombe na chang'aa hiyo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina.